mwana witu karori ka muthanga dirisha igiri nuka karori ka muthanga kaumaga 10,000 tondo ndumwe na dirisha igiri etiguo ni plasta nyobere ikire uyu wa post wa ikurehera mbeca na Josephine kuma kule US na ke Josephine wamjengo atuhe 10,000 tukikini kumudaya na kingine mahore modi bero wera rushini video nyoba de kureka ile ndo adira iyo nyoba de toko higwe umomuthe kiuragero akwimena agie maudu matari hotamero uyuyo niretekio na kirigiriro na wale arathime mbere yaku matie gitio ni ndono etahitania uria uimire kwanyu uimire na magoro imaya maisha mahano takondo kanyeni gaikurukaga akapata aituru nyumbani yako bairo unakegei ule pasta ben uno wetu kwa kuhingura bibeo nake namba ya ndimo ya bairo mundu tikirie nimicokere hindi ingi ni 0722 60 63 21 yokera hindi ingi ni tondu aria meone mundu ngigwa no ende kurathima muthuri ona no tumuhe Christmas etiguo muthuri ungi ti mwega 0722 60 63 21 Julius Kang'ethe Mwangi kaigi twarona ati ndubire ndana gitio giki thank you mama thank you amen dukamake mwendete tondu mutunyitireire muno Ngai atuike wa kumurathima na kiria giothe mundu arabatara reke tu wega wa Ngai umukinyirire ni tondu ciiko ciatha Ngai ritu ni arathimaga aria tu manyitagirira aria matari hinya nitumite kuraya no ndungihota wira to uyu utari na Ngai thiini waku no reke ndimwire atiriri
magerio no moke manene muno no gukenania atiriri uria wikaraga wi thiini wa mwathani ndukanareke tu Saitani akuheherere. Nindashokia ngatho ni muthuri uria nake arutĩire mutumia wake wĩra ta ũrĩa arutĩire muthuri wakwa nĩ tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga andũ. Ũguo rĩ ũtaitũkũrĩre Ngai na we ũrĩtwo nĩ hinya atĩ nĩ wetereire mahinda maraya ndukamake nĩ tondũ Ngai waku nĩ aroka na rũciũ rwaku ndũĩ no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai na mũrathime na mwĩkere. Amen. Narume meido atederito digane. Mobini uyu na mobini uyu ale kanya hebeo. Karona ko na amenyire. Serious, bona mobini ro ina lero le bairo. Oria ali ara oria baiko no wangu to musi. Mobini ma biaga na bairo. Beka ile tu. Arume akole mtu ale mena mashani maingi makamwira muthuri. Ekaterere tigana na ababa witu. Mubia ndio kwa wewe Thank you, tunakupenda sana Bairo, tuko tunataka celebrate Gatondo.